Makiaria marĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma kũhinga mwaka kaunti-inĩ ya Naikuru, athuri a ndundu ya kĩama kĩa ma na a kanjũ ya Agĩkũyũ nĩ mamenereirie mũtugo wa kũruithia airĩtu na atumia ũrĩa wonekete ũgĩcoka kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩkoretwo gĩgĩtambio nĩ ikundi imwe iria ireyohithania na ũndũire. Tũtirĩ handũ tũthiaga kuga airĩtu mathi manyitwo makĩruithagio. Gũtirĩ handũ tuthiaga kuga we uthio karehe thire wa coguo ucio no waganu we iguru muno no ni makenyitetwo na thirikari neregete maundu macio. Oho ni macakaĩte kuona andũ ethĩ aingĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ makĩanangithia mĩtũrĩre yao njohi-inĩ kũrĩa morĩtie thirikari ĩhĩtane na arugi na endia a njohi ici. Tũrakonde muciana tu mureke tũcirehe closer harĩ ithuĩ tondũ acio nĩguo rũrĩrĩ rwa rũciũ tũmonie ona tumarute kuhoya na nikio ndakena ni kuigwa mwanake omwe ugwitwa Jehia ni ugutuhingira mahoya tumonie kwi Ngai tumonie bata wa gutia aciari na gutia nginya thamaki aha. Igongona-inĩ rĩrĩ gavana wa Naikuru Rike Nyanjui nĩ amũrĩtwo ta mwaria wa andũ a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ arĩa maikaraga nja wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrĩa orĩtie Agĩkũyũ magĩe na ũrũmwe nĩguo mehande wega ũteti-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Tondũ mũndũ ũmwe harĩa angĩkinya tiho andũ aingĩ mangĩkinya kana tiguo mũngĩnyitana na mũngiuga he vengi mũkwenda kũgũra mũkũmĩgũra rũcinĩ no tondũ rĩu mũndũ arenda kaũndũ gake wiki binafsi ri ona ko binafsi ũcio nĩguo warĩho mĩaka ĩyo aingĩ itũ na tũtingĩrĩ gũkũ rũgũrũ tondũ rũgũrũ gwokirwo nĩ andũ magoka waigua mĩgũnda ĩyo ĩrerwo andũ manyitanaga aingĩ magoka na makagwa. Nake Steve Chege ũrĩa nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya arutwo a University a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ orĩtie aruna ake andũ ethĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti gũthoga thayũ. Koguo ingĩmũria tũkĩrũga mwaka mwerũ wathi kaunti yaku arĩa marathio Signishu arĩa maracoka Laikipia inyuĩ mwĩ Naikuru arĩa marathio na Nyandarua na kũrĩa kũngĩ muthi muhunjie thayũ na muhunjie wendani tondũ tũngĩaga kwendana ta rũrĩrĩ tũtingĩhota kũnyitana. Athuri aya nĩ meranĩire gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.